Nĩ ndaraca ya thitai barabara-inĩ ya Olkalau gũthiĩ Njabine ĩrĩa nyitithanĩtie Nyandarua ya ithũĩro na ya mũhuro ĩrĩa ĩrĩga gũtuĩka thikũ ĩmwe hĩtũku, no ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ yatuĩka o rĩngĩ mwena ũngĩ. Haha amwe aikari arĩa marĩ na ũmĩrĩru ona gũtuĩka marakorwo magĩikia ũtũũro wao hatĩka-inĩ mararinga rungu rwa ndaraca ĩno makĩhũthĩra magũrũ, na kũrĩa maratũngana na ngari mũkĩra ũrĩa ũngĩ iria irakorwo imetereire kuona nacio itingĩkĩra. Wa matatũ nĩ ũcokete thĩ, ta rĩu rĩ tũrokire gũkũ tũgĩthiĩ na gũkũ Karaũ twakora barabara nĩ ĩtuĩkire ũtukũ. Rĩu rĩ twakĩrigwo nĩ atĩa athii nĩ tũkĩrehire athii gũkũ tũgĩgiĩkire, rĩu ona mũndũ agĩkorwo mũrwaru agĩkorwo ngari-inĩ agĩtwarwo thibitarĩ rĩ, rĩu tũkũrigwo ũrĩa mũthia gwĩthiĩ. Niĩ ũrĩa ndona ũhoro wa ndaraca ĩno nĩ tũgũkorwo tũgĩte mĩoyo mĩingĩ ĩngĩaga gũthondekwo, nĩ tondũ ona harĩa tũragerera nĩ nĩ kũriski mũtũrĩre witũ, nĩ tondũ rũĩ rũihũrĩte ona ũngĩgeria kũringa no ũhurio nĩ rũĩ no ũtuĩke wa gũtwarwo. Aikari itũra rĩa Kariamu nĩ macakaĩte gũtuĩka kwa ndaraca ĩno, makiuga gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtuĩkire nĩkĩo kĩratigarĩte na rĩu magĩtigwo matarĩ na wĩki o tiga gweterera rĩrĩa ĩgathondekwo. Na bara ĩno ya thitai ihũthagĩra o mũthenya na rĩu nĩ yatuĩka na harĩa ĩgũtigaire. Thirikari mũgatũteithia rĩrĩa tũkaga gwa gũthiĩra, nĩ tũkwenda na ihenya mũno mũtũteithie tondũ tũtirĩ gwa gũthiĩra. Matigĩtwo magĩtara hathara kuona mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa matabanagĩria mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ ĩrũgamĩte, kũrĩa nĩkuo mwĩhoko wao wa kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya, ũndũ ũmwe na gũkinyĩra motungata ma bata ta mogima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa misheni wa North Kinangop hamwe na thibitarĩ nene wa JM Kariuki mwena wa Olkalau. Kuma mwena wa Olkalau na ngũthia mwena wa Kariamu ndakora bara nĩ ĩtuĩkire ũtukũ, rĩu gũkona twĩna thĩna mũingĩ wa kũringa, andũ ona matirahota kũringa. Tũhũraga biacara Kariamu na Karaũ, na barabara ĩno nĩyo ĩnyitithanĩtie aikari a Kariamu na aikari a Karaũ na aikari a kũrĩa kũngĩ tũkoragwo tũkĩhũthĩra barabara ĩno, no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũtiramĩhũthĩra tondũ ona andũ kũrĩa tũrageraga nĩ gũtuĩkĩte andũ maragera maĩ-inĩ, andũ mena thĩna mũno, atumia nĩ mararemwo nginya kũrũga kũrĩa kũngĩgereka. Ĩno nĩyo ĩhũthagĩrwo nĩ ngari ciothe, na rĩu barabara ĩno nĩ ĩtuĩkĩte ya gũtuĩka. Atongoria aitũ mũtiũke mũteithĩrĩrie mũthondeke bara ĩno, na nĩyo main ya ngari ciothe cia kuma na gũkũ Jinjinia, cia kuma na kũ ciothe igeragĩra haha. Aikari aya nĩ mamenereirie waki wa ndaraca ĩno makiuga ndĩakĩtwo na ikĩro njega, rĩu makĩũria thirikari gũtigĩrĩra nĩ yakwo wega rita rĩrĩ. Hoya ngabana kana ũrĩa ũthondekaga barabara agĩtũthondekere barabara, tondũ andũ arĩa me mũrĩmo ũrĩa nĩ mararemwo nĩ gũkĩra mũrĩmo ũyũ, na arĩa me mũrĩmo ũyũ nĩ mararemwo nĩ gũkĩra mũrĩmo ũyũ, na harĩa mararingĩra nĩ kũrisk mũtũrĩre wa mũndũ, na ona magĩthondekaga barabara rĩ mathondeke o kahora tondũ nĩho ndĩagĩra, nĩho ndĩronera mũtu wa ciana. Ndaraca ĩno yatuĩkire mweri mũhĩtũku, aikari makiuga ona thengia ya gũkorwo magĩkaĩra thirikari kũgerera rũhonge rwa kũramata barabara KENHA gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩanatacũkio, rĩu makĩmoria kũmakwatha na kũmathondekera ndaraca ĩno nĩguo mĩhang'o yao ĩcokererie o ta mũtugo. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara.